Riri tigarite mieri 3 mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana mwaka uyu gutafanio guothe bururi-ini. Ikundi tiganite na iria ikoretwo inyitite itemi hari uharĩria wa githurano giki ni ithiĩte na mbere na meharĩria macio. Harĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gwĩthurĩra atongoria ega na marĩ na wĩigĩrĩrĩku harĩ gũtungatĩra bũrũri. Ũmũthĩ gĩkundi gĩa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩku wa atongoria bũrũri-inĩ nĩ kĩrugũririe mũbango wa gũthingĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano IEBC, honge cia EACC na DCI kumana na kũhĩtũkia atongoria arĩa magũmĩirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wao harĩ ũtungata wa mũingĩ. The 25 individuals listed below have been red-carded after an objective and impartial investigation. We hold that they are not fit to serve in any appointive or elective public office. We call on electoral vetting institutions to exercise their mandates and bar all corrupt and unethical aspirants from vying in the elections. Munini wa muhuraniri utongoria wa bũrũri na tigiti wa UDA Rigathi Gachagua, magavana Anne Waigũrũ wa Kirinyaga, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Mohamed Abdi wa Wajir na Mike Sonko wa Mombatha, ũndũ ũmwe na Bunge Oscar Sudi, Aisha Jumwa, Babu Owino hamwe na angĩ. Nĩ amwe a atongoria 25 arĩa gĩkundi gĩkĩ kĩgwetete ta gũkorwo magũmĩirwo nĩ macira megiĩ ngukumio, ũndũ ũmwe na ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wao harĩ kũiyũkia iturwa cia ũtongoria. The Red Card 2022 list has been generated from authentic and verifiable investigative reports. It includes information gathered from existing reports by oversight institutions including the Office of the Auditor General, the Ethics and Anti-Corruption Commission, the Kenya National Commission on Human Rights, the Office of the Director of Public Prosecutions, the National Cohesion and Integration Commission, Parliament, and various cases before the courts, both concluded and active. Riria gukorwo ri rita ria kere gikundi giki kuruta maritwa ma atongoria aria mendekithĩtie magirio kurugama kurumirira ikinyota riri riria matacukitie hindi ya githurano kia mwaka wa 2017, undu uria maugite maumirira ni monekete thutha wa amwe a atongoria aria mamurikite guthurwo ituro-ini ngurani. Our intention is to disrupt the real and present danger to the country. Some of those red-carded who were unfortunately elected, such as Ferdinand Waititu, former Kiambu County Governor, Mike Sonko, former Nairobi County Governor, and Zechariah Okoth Obado, Migori County Governor, and Anne Waigũrũ, Kirinyaga County Governor, were eventually impeached, and others are in court following new corruption and criminal charges. Maya nĩ rĩrĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Mombatha mathingatĩte rũhonge rwa magoti kũhe mweke atongoria othe marĩ na macira igoti-inĩ nginya macira macio matuithanio. Ũndũ ũyũ ũrũmĩrĩire itua rĩa mũhũranĩri ũgavana wa Mombatha Mike Sonko gũkĩrĩra mũcirithania mũnene Martha Kameme na mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria cira ũrĩa mũgũmĩire kĩng'ang'a-inĩ mbere ya ũtuithanĩtio. Sisi tungeangalia haki itendeke na isiwe ni kwa mmoja, iwe ni kwetu, ni kwa Wakenya wote. Wenye wanasimama kama wanafungiwa, wafungiwe wote. Kama hawafungiwi, yani kwa sababu kuimpichiwa si kusema wewe eti umefika mwisho. Kuna wengine wamefanya mambaya sana kuliko hata kuwa impeached. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Maura, Wagunyam.